Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kindiki, can you tell us where is this operation being done? Because our people are being killed. Mũndũ ũmwe wa kuma Gĩthĩga Laikipia nĩ akuĩte thutha wa kũrathwo nĩ aici a mahiũ. Ekinaĩ megwĩtharĩte na mĩcinga gũtunya mũborithi mũcinga na gwĩthara na kĩmanjĩka kĩa mbeca. Alexander Sitieni na Wilson Gachanja kũnyitwo na mahĩtia ma kwĩgwatĩra mũgũnda wa mũingĩ na njĩra ya ngungo. Minista wa gĩthomo nĩ anĩrĩire kanjũ njerũ ya University ya Meru rĩrĩa arutwo 1,000 mekũhumbagwo thũmbĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Juma, ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ma Inoro TV, na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV ĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ gũkirĩte wagagu itũũra-inĩ rĩa Kĩeni wodi-inĩ ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa mũndũrũme ũmwe kũhithũkĩrwo gwake mũciĩ na kũragwo nĩ batoni ya njangiri ciethaĩte na mĩcinga. Batoni ya ekinaĩ acio macokire methara na makĩria ma mbũri 120 cia Bernard Mwangi na cierekerio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Laikipia Nature Conservancy. Ihinda-inĩ rĩu minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ acerete kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa agũkorwo agĩthũrima na kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ 6 iria ciĩhĩirwo nĩ njama cia ũici wa mahiũ. Aici a mahiũ makoretwo makĩagagia mũingĩ. Riboti ya ica ikuhĩ kuma Samburu ĩkĩonania kũragwo kwa mũndũ ũmwe gatano itũũra-inĩ rĩa Longewan. Kũratuĩka atĩ njangiri icio ciĩthaĩte na mĩcinga ihithũkĩre mũciĩ wa Bernard Mwangi na gwĩthara na mahiũ make. Kũringana na mũtumia wake, maiguire inegene njambũri ciao ikĩrutũrũrwo, na rĩrĩa Mwangi aumire kũrora kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩho arathũkĩirio rithathi. Nĩ njiguire rithathi yarathũka, no niĩ ndinamenya kana gwĩ kĩndũ yaratha. Ndamũria nĩ warathũ, anjĩra ĩ ha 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 nda-inĩ. Rĩu niĩ ndathi ndakuruma horetie ndathi na gũkũ thĩinĩ gwa ciana. Rĩu kũu nĩkuo tũkũhũragĩra thimũ. Ndahũrĩra my neighbor ahũrĩra nĩguo njokire ndamwĩra ona andũ acio wahũrĩra rĩ mahũrĩra ũmere nginya kũrathwo nĩ mũrathe. Mwangi akuire ihinda inini thutha wa gũkinyio thibitarĩ-inĩ, ngero ĩno ĩkĩrarakĩra aikari na atongoria a Gĩthĩga arĩa mekinyĩtie kwa ũingĩ mũciĩ kwa Mwangi. Ni mtu ambaye alikuwa anajitafutia, na kama anajitafutia na wakati huu amekatwa mikono, amewasha familia ambaye ni shanga sana, na wakati huu tunaona ya kwamba chenye imetuingia sisi ni lazima tujue ya kwamba ni mbinu gani ambayo tutatumia ili tuone serikali wamekuwa pamoja na sisi. Seneta wa Laikipia John Kinyua na Gavana Joshua Irungu matetete makiuga ũhoro ũyũ nĩ ũrigithĩtie amu ngero ici irahanĩka o rĩrĩ kũrĩ na mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ. Nĩguo tũretera operation ĩrekwo, tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ kwĩna curfew. Kaĩ ici aya matarahũthĩra matararũmĩrĩrwo curfew ĩno? That is the question that we are asking. Tondũ nĩ ũhoro wa ruo, nĩ ũhoro wa mawario, no nginya twarie matũrani atĩrĩrĩ tondũ kwĩna curfew rĩ, na tondũ kwĩna operation rĩ, ka operation ĩno ĩrekwo matu-inĩ. Sasa tunajiuliza curfew hata ni ya nini ikiwa haya mambo inafanyika wakati kuna curfew. Kwa hivyo tungeomba serikali ya kwamba itimize ahadi yake, na sisi tuko tayari kusemesana pamoja, na sisi tutachukua ile jukumu inafaa kufanywa sisi kama viongozi wa kaunti, na tumekubaliana tutafanya hayo. Morĩtie Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki gũtarĩria wega ũrĩa mũngũrũri ũcio ũratabanio. Kindiki, can you tell us where is this operation being done? Because our people are being killed. That is the question we are asking. Tondũ irekwo kũ? Hii ni mambo inatusumbua sana. Munini wa komishina wa Kĩrĩma John Orata na kamanda wa borithi wa Laikipia John Nyoike nĩ merĩire wĩrutĩri wa honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra mahiũ macio nĩ macokio. Na mpaka saa hii bado tuna coordinate Laikipia na Baringo mahali penye hiyo watu inasemekana ya kwamba wameelekea. Tunafuatilia hapa kwa hapa, tuko na drones ambazo zinawaangalia na bado tunaendelea kuwafuatilia. Kwa hivyo nawapatia matumaini ya kwamba Kitambo ifike jioni ya leo, God willing, hiyo hizo mbuzi itakuwa imepatikana. Kũratuĩka atĩ mahiũ macio merekeire mwena wa Eng'erecha kaunti-inĩ ya Baringo. Rĩu gũgĩtuĩka mbũtũ ya ũgitĩri a mwena ũcio nĩ ĩranyitanĩra na aruna ao kuma Laikipia gũcihũndũra. Endelea kuwasiliana tukicoordinate na wenzetu katika security sector both in Baringo na huku Laikipia, na tuna imani kwamba kulingana na yale mawasiliano ambayo tunapata, we are optimistic ya kwamba by the end of the day hawa mifugo watakuwa wamerudi. That one we can assure you itakuwa imerudi. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ekinaĩ atandatũ methaĩte na mĩcinga nĩ mahithũkĩire bengi ya Unitas Sacco rũhonge rwa Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, matunya mũthigari ũrĩa ũkũrangĩrĩte mũcinga, methara na kĩmanjĩka kĩa mbeca na matiga maguraria mũndũrũme ũmwe. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũguraririo aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Murang'a Level 5. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Thaa 3 cia rũcinĩ nĩrĩo mbatũni ya ekinaĩ atandatũ methaĩte na mĩcinga mahithũkĩire bengi ya Unitas rũhonge rwa Mũnunga Kĩgumo. Kũratuĩka mambire gũtharĩkĩra maabitha a borithi arĩa mekũrangĩrĩte, mamatoria hinya na gũtunya ũmwe wao mũcinga wake. Ngĩgũra ndaigua twatwa kũka kũrora ndakora mũthigari aigĩirwo ta rimbo atunywo mũcinga, twanjĩrĩ kũigua twatwa rĩu mũndũ anjĩrĩ kũra na kũrĩa akwĩgitĩra. So tulikuwa na askari wetu kama kawaida, our security measures zilikuweko na wakapambana na wao vilivyo. Wali manage kuingia katika banking hall na wakafika pale kwa cubicle tunaita ya teller, ambapo walipata zile pesa ambazo tulikuwa tumeweka za kawaida za kufanya operations ya kila siku. Amwe ao maingĩrire bengi na gũtabania ũici, gũkũ aruna ao makĩhanda mateti nja wa bengi ĩyo kũmagitĩra matikae kũhithũkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩũka gũthatia matanya mao. Matunya arũgamĩrĩri arĩa ao nĩ borithi cia wathani wa matũra IAP, matunywo ũmwe atunywo mũcinga, ũcio ũngĩ nake akĩenda gũtunywo wake nake ndũnakorwo wathiĩ. Thutha wa kũrĩkia gũtabania ũici ũcio nĩguo mahũrire rithathi mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a Level 5. Manjĩrĩ gũikĩrio mahiga haha nĩ andũ maguthũka ũguo na mahũra mũndũ ũmwe mbembe haha kĩero, rithathi haha kĩero, ona nĩ tũmuoire twamũtwara na haha thibitarĩ. Ũrũgamĩrĩri wa sacco ĩno wĩrĩte amemba ao matikagĩe na guoya amu mbeca ciao irĩ oho, na atĩ mĩhang'o ya oro mũthenya ya sacco ĩyo nĩ ĩgacokereria Jumatatũ. Pesa zetu kama members wa Unitas Sacco ziko safe na hakuna mtu ambaye anafaa kuwa na uoga ama kubabaika ya kwamba pesa zake zimepotea. System zetu ziko intact, pesa ziko intact na tutaweza ku resume services kama kawaida from Monday. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte mweri ũmwe thutha wa mũthigari ũngĩ gũtunywo mũcinga itũũra-inĩ rĩa Njoro gũkũ Kĩgumo, rĩu mũingĩ ũkĩenda borithi gwethana na mĩcinga ĩno yerĩ. Ndaigua ndĩna thĩna mũno, ndĩ mũhinyĩrĩrĩku nĩ ũndũ wa mĩcinga ĩyo ĩcokete gũtunyagwo thigari citũ, koguo niĩ no ndĩhoe our security team itũ ĩtongoretio nĩ mũheshimiwa na thirikari nene matũteithĩrĩrie ũrĩa tũkũhota kũnyita mĩcinga ĩyo ĩrora, tondũ rĩu nĩ tuonania rĩu ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩ hatĩka-inĩ, nĩ tũkwanjia gũtunywo ta ũrĩa Nairobi gũkoretwo kwĩna mathĩna ta macio. Rĩu nĩ tuona macokete icagi-inĩ. Ũmũthĩ nĩ incident ya kerĩ. Tũrahoya mũno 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 borithi aitũ a DCI methane mũno na mĩcinga ĩno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mĩcinga tũiguĩte nĩ ĩrora, andũ acio magĩũka nĩ maroka magakua mũcinga ũrĩa guo nĩ wa borithi, na magĩũka o ene magakorwo nĩ maima na mũcinga wao. Ũguo tũkona nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ aikari a gũkũ gwitũ Kĩgumo, hĩndĩ ĩrĩa tũkuona atĩ mĩcinga nĩ ĩrora, na nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ no ĩthiĩ na ĩumize mũndũ ũtaima na mahĩtia oro mothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũnunga Kĩgumo, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ arugũrĩtie amemba erũ a kanjũ ya University ya Meru. Machogu anĩrĩire amemba aya hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ thikũ nini tu thutha wa cukuru ũyũ kũgĩa na gĩthagathago kĩa Vice Chancellor Professor Romanus Odhiambo kũrũgamio wĩra nĩ kanjũ ĩrĩa ĩrarĩ ho. Gathoni wa Njihia ena riboti ĩno makĩria. Igongona rĩrĩ rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Meru nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mambĩte gwĩkĩrĩrwo gatithio nĩ mũrũrũngano wa arutwo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ makĩregana na itua rĩa kanjũ ya yunivasĩtĩ ĩno rĩa kũrũgamia Vice Chancellor Professor Romanus Odhiambo wĩra. Itĩna rĩa ũtungata rĩa kanjũ ĩyo rĩrathirire tarĩki 9 mweri ũyũ na igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu arutĩte mũkana no nginyagia rĩthiĩ na mbere anĩrĩire kanjũ njerũ. Our new chair of council is Dr. Jane Kiringai. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Jane Kiringai amũkĩrĩte wĩra ũyũ akiuga nĩ ataũkĩirwo wega nĩ gĩthingithia kĩrĩa kĩragũmĩire yunivasĩtĩ ĩno thikũ nini hĩtũku na rĩu wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake nĩ wa kũrũnga kũrĩa kũrarehaga thĩna. We're coming to serve in this university on the backdrop of some turbulence, but also thankful that we want to believe has been resolved. And we listened to you today. We heard you. Minista Machogu augĩte he bata andũ arĩa maraheo wĩra wa gũtongoria macukuru magathũrimwo wega kuona matua mamwe ma andũ acio no mathũkie mũtũrĩre wa arutwo. Very qualitative, such that when you get men and women in such positions, they are men and women who exactly know what it entails and how to serve, particularly in our universities. As a University of Excellence, we celebrate the collective spirit of resilience that both the students and the lecturers have shown. Resilience, times of happiness like today, we are all happy. Resilience, even when we have turbulence like what we have gone through in the last 2 weeks. I want to call upon every stakeholder in this university to consider peace as the epitome of development at this point in time. Professor Romanus Odhiambo egũthiĩ na mbere na gũtungata nginyagia mweri wa kanana rĩrĩa itĩna rĩake rĩa mbere rĩgakinya mũthia na hau nĩho Minister Machogu eranĩire gũkaheanĩra mwerekera. You will guide me and following your guidance, that is what we will be able to do, because we must have a consultative process in order to make our universities work and do better. The challenge on you as you leave the gate of this university is how well you put the skills you have to use for the benefit of society and for your own self-development. Arutwo 1,004 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Igoti rĩa Naikuru nĩ rĩcoketie mũgũnda ũratĩmĩra ĩka 2 moko-inĩ ma bodi ya ũrĩmi wa Beniko bũrũri-inĩ makĩria ma mĩaka 20 kuma rĩrĩa wegwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe Alexander Sitieni mũgũnda ũrĩa egwatĩire mũgarũ na watho agĩteithĩrĩrio nĩ ũrĩa warĩ komishona wa mĩgũnda Wilson Gachanja. Komishoni ya kũhũrana na ungumania nĩyo yahandire cira wa wĩgwatĩri wa mũgũnda ũcio igoti-inĩ mĩaka 2 mĩhetũku. Harũ Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Bodi ĩno ya Beniko rũhonge rwa Naikuru yorirwo nĩ gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda ĩriganĩtie naguo wa ĩka iratĩmĩra 2 mĩaka 27 mĩhetũku mũgũnda ũrĩa wahũthagĩrwo kũmithia Beniko na gũtabania mĩcemanio. Komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC nĩyo yahandire cira ũcio igoti-inĩ rĩa marĩa marigicĩirie na mĩgũnda rĩa Naikuru mĩaka 2 mĩhetũku ĩgĩthitanga Alexander Sitieni ũrĩa wegwatĩire mũgũnda ũcio wa makĩria ma ciringi mirioni 150 na ĩgathitanga komishona wa mĩgũnda wa tene Wilson Gachanja nĩ ungumania ũrĩa wacũngĩrĩirie mũgũnda wa mũingĩ kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe na njĩra ya ungumania. Immediately the commission launched investigations which established that indeed the said land had been irregularly and fraudulently grabbed by one Alexander Sitieni, and the person who facilitated that transaction was the former Commissioner of Lands, Wilson Kachanja. Thutha wa cira gũthikĩrĩrio rĩu mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Anthony Ambayo itua-inĩ rĩake Augĩte Sitieni akĩheo marũa ma kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio tarĩki 31 mweri wa gatano mwaka wa 1996. Mũgũnda ũcio warĩ wa bodi ya Beniko kwanjĩrĩria mwaka wa 1981 na Gachanja abatiĩ gũtetera mũgũnda ũcio gĩkĩro-inĩ gĩake ta komishona wa mĩgũnda ndũkegwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe, no Gachanja aũnengeranire kũrĩ Sitieni. Mũcirithania Ambayo itua-inĩ rĩake augĩte Sitieni ndarũmĩrĩire njĩra ciothe mũgwanja cia watho wa kũheo marũa ma kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio ta ũrĩa kũbatiĩ, kuona kanjo ya mĩgũnda Naikuru hamwe na honge ingĩ itiahĩtũkirie egwatĩre mũgũnda ũcio na ũguo indo cia mũingĩ nĩciorire. Gũkĩrĩ ũguo, igoti nĩrĩteanĩirie marũa macio ma mũgũnda ũcio marĩa Sitieni arĩ namo na gũkanja ona taitũ ĩrĩa Sitieni arĩ nayo. Igoti rĩathĩte Sitieni kana mũndũ o wothe wa hakuhĩ nake ndagakomborithie, kwendia ona kana kũrĩhia kĩndũ o gĩothe kĩrakuruhana na mũgũnda ũcio o tiga kũũcokia kũrĩ bodi ya Beniko. And therefore the same is supposed to be referred to the government, and the beneficiary here, the major beneficiary here is the mwananchi or the public, the members of public, because this property now is going to be used by the public. Nĩ itua rĩtũgĩrĩtio nĩ commission ya EACC. The South Rift region, we have more than 50 cases which are ongoing in the court, ranging from Kericho, Baringo, Nakuru, Naivasha areas. We have others in Narok. In the entire South Rift region, there are more than 60 cases in the court, and some are undergoing investigations. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twambe tuikirie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ 4 nginya 8 million kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Doug Balance, turakwira asante, thengio muno. We ũranyitanĩire na ithuĩ ũheani-inĩ wa title deed cia project citũ. Kũrĩ we mũigithia witũ Doug Balance, nĩtũrugũrĩtie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, bei ni 350,000. Kangundo Road, kilomita 2 kuma Rami, Victory Gardens Phase 3, bei ni 380,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. My thitima electric fence zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera wofishini citũ. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer. and lovelier. Chagua Kenya's number one body lotion. Nĩguo wĩgwatĩre mũgũnda prime kũndũ kũrĩa kũrakũra na rĩti nene mũno mwena wa Malindi. Dhahabu Land Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Prestige Gardens Phase 1. Nĩ broti ĩrĩ ndagĩka 25 kuma Malindi CBD na nĩ ihutĩtie barabara ya Salagate Bypass. 8th acre ũrenderio na introductory offer ya 100,000. Gũkũ no wake mũciĩ waku, holiday home kana wambie project ya ũrĩmi. Namba ya thimũ nĩ 0707 177 177. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Wĩgwatĩre indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32 inch digital HD TV DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wĩnyitĩre thamos ya Addicts na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kiro 2 na ciringi 645, ndengũ kuma Kopia kiro 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana, wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga orĩtie arũmĩrĩri ake gũgekinyia kaunti-inĩ ya Nairobi tarĩki 20 mweri ũyũ kũnyita itemi mũrũrũngano-inĩ wa hamwe. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok, Raila orĩtie maabithaa a borithi matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ thirikari kũhotomia kĩhoto kĩa mũingĩ mũgarũ na gatiba wa kũrũrũngana. Macewadia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja itwarĩte mũcemanio wayo ũgĩtongorio nĩ Raila Odinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro, rũgongo na Narok ya mũburo, gũkũ akĩũria arũmĩrĩri ake makeyumĩrie tarĩki 20 kaunti-inĩ ya Nairobi mũrũrũngano-inĩ wa bamwe. Ukifika tarehe 20 ya mwezi huu, Jumatatu ile ingine, njia yote inaelekea wapi? Naelekea wapi? Raila augite mukana wa thikũ 14 iria abete thirikari ya Kenya Kwanza worotithĩrĩirie thirikari ĩikũrũkie thogora wa mũtũrĩre na kũbingũra server cia IEBC na kuona ĩtiabingirie nĩkĩo matacũkĩtie makinya maya. Bei ya unga irudi chini, bei ya mafuta irudi chini, bei ya sukari irudi chini. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja morĩte minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ndakae kũbũthĩra maobithaa ma borithi na njĩra ĩtagĩrĩire, akĩenda maune kĩboto kĩa mũingĩ gĩa gĩgatiba gĩa kũrũrũngana. Kwa polisi wetu, kwa jeshi letu, kwa walinzi wote, nyinyi ni ndugu na dada zetu. Muko na shida kama mwananchi wa kawaida. Hakuna unga bei nafuu ya mtu wa jeshi au ya polisi. Wewe unaumia kama mwananchi. Kwangu Kakamega leo nilikuwa na vijana na wamesema maisha ni ngumu, afadhali waende jela kwa sababu jela watapata chakula bure. Hii Kenya mifugo wetu hapa Narok wanakufa kwa sababu ya njaa. Watu wetu wanakufa kwa sababu ya njaa. Bei ya unga iko juu kushinda bei ya sufuria. Kuma kaunti-inĩ ya Narok, mũcemanio ũngĩ ta ũyũ ũgatabanio kaunti-inĩ ya Mombatha. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Murithi. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Selena! Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet. And red for the bathroom. Harpic bathroom and toilet cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Thuranĩrwo kĩũngano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara harĩrie wega. O warĩha ciringi 300,000 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Learns Kenya. Gũkũ Top Care nĩtũgũthomithagia mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda wega. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ mĩirige wega. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex, 2nd floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Na hau nĩgo tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ. No ndũgathiĩ kũraihu wona ciĩhanda thaa 3 tũgũkorwo na mohoro mangĩ maingĩ. Na ũmũthĩ mohoro-inĩ ma thaa 3 nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cia andũ matiganĩte mũno mũno mafans ma kũrĩa mwena wa TikTok. Tũcemanie mohoro-inĩ thaa 3. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, mũtũũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia. Watho ũcio wa Counter Trafficking Act nĩ ugĩte mũndũ angĩnyitwo ũguo wega nĩ ekuohwo kĩoho kĩa mĩaka 30 kana abainwo 30 million. Priority ya mbere kana the first step nĩ mũciari ũyũ akorwo akĩnjichunga, tondũ watho ũyũ rĩ, yes, onakorwo kwĩra watho rĩ, ndũrĩ ũranyita thing'a tondũ aya mendia ciana rĩ, na no maka mekwo investigation nĩguo mamenyekane harĩa marĩ. Thuranĩrwo kĩũngano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven o warĩha ciringi ngiri